muthikiriria wakwa na mwiroreri wa Mbugu ya Gikuyu oino ngure agira nie guka wa Inoro turatigireire mutumia atiaga murume arikia gutia murume nake murume akamwenda kuhitukira kwendana kou ri nikuo kurehaga kindu gitagwo nikuo kurehaga wendo gutia kwenda mwarikia kwendana ri mutumia ucio ni aheagwo rutha riu amuhe rutha rwa kuria guothe watinda uri muthuri wina kihariro uri mundu murume wina kanyamu ikirie muhuko na ni ndro igete atiriri mundu murume wothe ni ikagie kanyamu muhuko tondu ndwagirwo ni guthie mucie gwaku na ringi ni kuri ciana ikuragia baba waturehere ki baba ni nini umetuletea kana ciana ikuragie guka ni nini umetuletea ugaciira niki na ringi ciana imwe ni cikagia mundu moko mihuko angigeikia guoko muhuko ahutie kindu kingiri na ni ukumwirite nduri na kindu ri ngithe ndukuona ono cio ni ukurehe ndu ono cio ni ukurehe thina tondu kamwira niki kiu ahutia no murie nduri kindu na wina kio yukurigwo ni atia ndirakiugite atiriri baba witu ni wega mundu ono korwo no kaipo kamugaikia muhuko kana kamuthiguitie mwana thie gukuhamba atari akaruta ri akaigwa na iganira riu ndikiuma atiriri waurwo tondu amwe rutha rwa kwauraga ni undu wa gugutia ri wamwenda ri wamwe rutha rwa gukwaura ri hindi wa kwaura ri no muhaka metha-ini akuhe irio akoihurire cia metha-ini mwarikia kuria cia metha-ini ri ni cia koihurwo ri na niho tukaga wauri oihuri ona warikia kuria cia koihurirwo ri ucoke ni watigia ingi akwarire uriri warirwo uriri riu nduri undungi wathie kuria ingi utekurite haria metha-ini na icio riu ukuria ri icio nicio igutuma mucie waku naguo wihande amu niguo kugia kindu kiho riu iria riu ndugukirite ciana iyo kurite ciana ici ndo akiria ingi riu gutikire rohonge waharuruka riu hoyo waharuruka ri niguo tumaga nyumba ikagia na thayu o nyumba ikagia na wendani we na mukaguo o nyumba iyo ri ikayura kindu gigwitwo thayu mukagia nginya na urumwe na mukagia na kindu gigwitwo ngwataniro maundu macio mothe maiyura thiini wa nyumba yaku ciana ri ikagia wendo wa mucie kwao nawe ri tondu kwina thayu ri ukagia wendo wa gukinyaga mucie gwaku tene na wa gwenda guikara na nyumba yaku andu acio aku tondu kwina thayu otherwise kungiaga thayu thiini wa nyumba gutire mundu ungiota gukiririria uguo mundu akiragiriria ni undu wa kuheo gitio ona guku igua mundu murume ni arorire arathie ri ni gitio araheirwo aheo gitio arendana arikia kwendana ri araurwo tondu we ni wakiramirwo ni wauri aurwo ri araihurirwo uri nginya uria wataihuraga aihuriro hatiri undu ungi ari aigua ni njega ri arathi ararirwo araheo ingi kouma nikiragita gikabuta koguo gutire kindu kiega ta mutumia gukorwo ena kindu gitagwo gitio na murume na mundu ukire na gitio ri no agagitharie nja no atharie hingo ciothe areciria kuinuka hingo mundu wothe mutumia wina gitio ndagitharia na nja arinukagiria murume na ndindoigite ona nyama ri mukawe nenda guragirwo mukuria njithi heu iyo wagura wethi utia wakigura hi murekie mwarikia ri to ri kimwetia njithi no murire yake nake murarire yaku heu
heu tondu we ndukirira njithi muraria heu nake hari ari twari gikwaurira akuhe no recokia guo njithi acokie guoko kana tiguo nikio gikuyu akiuga atiriri muka wene ndaguragirwo nyama na neho haeragwo matire ngemi ngemi ciao no makiria nyama ao mukana murume ona he karwimbo kainagwo mukana murume marianagira kaihuri-ini kamwe matingiconoka no uyu wene ri ene ona gukunda mai na gikombe uguo ukunde uguo onengere mukaguo nake akunde ni ne gutukania mata ni mwatukania na mwatukania makanua koguo makiandari nae no ri mutuira onawe tono wambire gukunda coka kune riu nawe neo oguo mwakundania akunda nawe wakunda tondu he mangi mukundanagia no uyu ri ate kunda soda ona ekunda nikimaidia kunda soda kando ngienda ngukundie mwakundania niki akundite acoka gukundia kae mangi mata mangi mukundanagia turagitero haria waganu kamukundanagia macio mangi riu we kuonania hena undu ungi to ucio ni na onawe riu ndaika-ini ino twarie uhoro uria wi wa ma tutekuhitha tutari no hinga twarie no thingu wa Ngai onawe ungikora mukagu agikundio ri kunda gacoda gaka wena na ungigereria atia ndingiganira ndingima udenie Nyasa. No ngoro njihumbite nguo ingi. Tondu iria iria ngukihumbite ri ni iria ndiciuma ya thayo tukundanagia onake. Riu ndakora gikundio ni ungi ri. Ngi ngukihumbe ngi riu tondu ndiri waho. Githĩ ndũgũkĩona nĩ ũndũ wa waganu nĩguo gũtũma makundanie waganu ũcio nĩ wa mũirĩtu ũtarĩ na mũrũme no anyita waganu nĩ ũndũ wa ũtharia tondu no marĩtharia na no marĩka ũmaraya mũndũrũme no arĩmwĩka ũmaraya nake o nĩ arĩtĩkĩra kũmũrutĩra kũmwaũrĩra atharie no anyita meke giko gitari kia uthingu nikio makundania uguo nako kanya makaria na ngore kaundu kangi na gakadiete kagira kumbura no ni kumbura ene oi okorwo ni uguragirwo nyama we mukawene we kwirire haha agiko no agurirwo nyama murianire ri ndugakiehere hau ati ugethambe moko haria wathie gwethamba he kaundu igekwo na kau igekwo niko gatũmwo mwaũrĩre njaga yaku wonie mũndũ mũrũme ũngĩ hitho cia mũrũme guo ũmwaũre guo tondu nowe wagĩrĩirwo nĩ kũigua ũguo nowe wagĩrĩirwo nĩ kũmenya wonje waku na ũmenye wonje wake tondu mweranire atĩa watuĩka mũka wakwa ngũhikagie na niĩ ndatuĩka mũkaguo wa gũkũhikĩra ogwa ne kuga mũrĩkaga gĩko kĩu inyuĩ rĩ peke yake na rĩrĩ ngũria kĩũria kĩngĩ njũria rĩu rĩ ũngĩthiĩ hoteli rĩ ũheo cai rĩ gwĩkĩrĩrwo gĩkombe rĩ nĩ ũragia no ũkũnyuĩrĩire aca nĩkĩ tondu nĩ wĩhokaga onako nĩ gĩkũnyuĩrĩirwo nĩ gĩthambirio koguo rĩ kiambĩrĩria kia ndigano yaku na mũkaguo nĩ gũkinyĩra X wake arĩ anyita wamũkinyĩra X waku arĩ ũ no warĩ waku wa mbere no mũratiganire thutha-inĩ ndakwĩra ndũkamwenda rĩngĩ tũnyuaga cai hoteli kana mũkawa nĩ ũndũ wa gũkorwo gĩkombe kĩu nĩ gĩthambie na hena mwĩhoko atĩ waherwo nĩ gĩkombe kĩrĩa kĩega ũguo ũyũ rĩ wakinyĩra rĩ nĩ mũkahĩngĩcana mũno tondũ no tondũ ũmwe gũkinyĩra ngũkũ ĩkũrĩte kĩ nĩgetha yũke thĩnjwo ĩngĩkorwo iria ndinohona mai nĩ ũkũremwo nĩ kũmĩrĩa nĩ kũmĩrĩa ũguo kĩambĩrĩria gĩa kũnina kĩhiko nĩ gũkinyĩra my first ex
ario your first ex ario kiu nikiambiria gya kunina kihiko uguo andu ni wega mehokane hau ndakuoeire ri eke tuikare hau twambiririe muturire witu hariku maria me hau ri tutigane namo nigetha muturire wagire na nigetha tugie na kindu gigwitwo thayo wendani oiguano ngwataniro na urumwe na gikeno twi thiinie wa nyumba itu andu matiana mendane mehokane Ngai niho anengereirie mundu murume umbi amunengere umbi niho nake mundu murume ari nengagira mundu muka uyu mbegu na niyo muoyo na niyo thakame gagatuika kamundu gagatura gatuteithagia Ngai ni mubango muno na Ngai ni wa mubango na ni ari mutaratara muno na ni kiona agikone kiri mitaratara na ni bakinya ona Ngai akinyire o makinya niguo arikia kumba indo ciothe agicoka akiumba mundu ne warigiriirie omba mundu ri ni mundu murume mundu ni mundu murume akiu nyite muno no mundu mukane kindu no mandiko moigaga ni kindu kiabata kiobeirwo mundu murume ndetiguo acokire akiuga agika atiriri amumbire agicoka akimumbira mundu muka ucio akiuga wende gucoka kumba mundu Ngai ndombaga mundu umuthi uyu no Ngai ni otumaga guciaranwo akiona o we Ngai ri kiumbe giki mundu ri na mundu ni mundu murume ri ngugitua ta murimi wa mugunda agikira mbegu kamuhuko-ini ekira mbegu kamuhuko-ini we ugithie kuhanda ri mbegu wikagira mbegu ha no njiciikire handu kamuhuko-ini njoke ndigigacuria handu ndirumaga ngihandaga kana kondo-ini na muno muno gacuragio haha kuhanda na ruhiu ri ugakirutaga ugikagira haria ruhiu rwa muhandi woma no hande handu hatari karima no nginya wenja karima nginya uhukurie ugo gutire mbegu ingikora handu hatari karima gutire mbegu ingikora handu hatahukuritio na yaikio ri na yaikio mbegu iyo ri ikoragwo ina kanyamo haria tuge ta mbembe kanyamo haria mbere ngetagwo gatu kamuoyo na niko kendetwo muno ne mboca ona mbia niko kendetwo muno ne mbia ona ngara kamuoyo kau neguo na kau niko gatumaga emere uguo etari na kamuoyo ndengimera neguo wakiruta waikia wathesa otoguo kugaga guoko kwa motho kunyita ki kunyitete mbegu oikia mbegu ne kabanga gagukuri uguo waikia ukaguithia tiri ucio ugatheca ringi ugaikia ukaguithia na we muhandi woma riu ri we kabanga ri toka kunyitana kwario ndukihande wahanda wacomora karuhiu mbegu ndigikure muthuri mbegu yarikia gukura ri na gitio kinene muno ri ndiwe muhunjia yarikia gukura ri yakurira mugunda nigatuguna maciaro mare wahandire mwe no ne koima kindu gikaguna bururi ruriri nyumba yanyu nithaku kianyu na mbare na muhira neguo tondu riu ikona ko kamera mukohoro mweri ndukiri na mweri wahandi wina nyingi gukinyo na igana good riu ri uguo neguo nake mundu muka ombitwo ni Ngai ahana kamugunda gakumbirwo mwana ni mundu murume otoria Ngai ombeire mundu thiini wa mugunda ogwitwo thi neguo ona koto gukihanda ukihandaga no kuhanda nitokuhanda baba tuhandaga jikana kana hiyo kuya ndirakuruta kana njuge nie no kuhanda handaga no kuhanda handaga tiguo mwana ucio ri ni uguni kuri we
kuri nyumba yanyu githaku kianyu mbari na muhiriga riu ri twi uriri niguo mundu muka uyu niwe mwene kigongona giki amu niho ahandagirwo mbegu ndanyita ito twarana amu niho ahandagirwo handi oka kuhandira mbegu ni oguo ne mugunda wi kigongona-ini oguo uriri ni kigongona kia mundu muka na nikio wonaga yona ukomaga ha muromo wanu ukomaga gigiri tono wina haria mwahanda mugie kana ri egugaikia rugito niguo no amwirire gukomagwo rugito no amwirire aca no amwirire ungemoria maigaga nao ni gwikora mekorire no igwa kana kaiga rugito ni warakomaga na ni wari kongithagiria angiona kahinda ka mweri tiga riu gigithomo na kimagongona ungieherera uthie haria kanya-ini ri akomaga okire igongona-ini riake okigongona-ini giake na wagathie kigongona-ini giake niguo hindi iria mundu muko cionete kahinda ka mweri ni uyu akoragwo mutheru mbere ya Ngai Gĩgĩkũyũ ni mutheru muno muno Gĩgĩkũyũ angetia huruke direct ona ndatuĩria hatarĩ Gĩgĩkũyũ ndaingĩra maandĩko-inĩ nyonaga atĩrĩrĩ mundu ũgwĩtwo Paũlũ rĩ akiuga atĩrĩrĩ tigagai kũimana ekagai o maandĩko-inĩ o macio nĩ Korintho ha ũhoro wa gũkomania rĩ nĩ wĩkĩrĩrwo mũno kũrĩ arĩa mahikanĩtie tiga hĩndĩ ĩrĩa mangĩkorwo tiga hĩndĩ ĩrĩa mũngĩkorwo mũrĩkanĩire mũtigeke ũguo nĩguo handĩkĩtwo hĩndĩ ĩrĩa akĩona kahinda ka mweri-rĩ githĩ ndekũhũgũka kũrĩ Ngai wake githĩ na ndũgũcoka kũrĩ Ngai waku Ngai akĩona arũme megũtũra ona waya megũtũra mendete o ũndũ ũyũ Ngai akĩona egocithagie we mwene agĩkĩra mũhaka gakinyokerwo ti kwega kamenya oi mwathani reke hũgũka na kũu no akanio nĩ ikanio ũtangĩkararia nake nĩ ikania atangĩkararia inyuerĩ mũthiaga ũyũ akarora na kũu akathaitha Ngai no gathaitha Ngai githĩ tiguo rĩu kĩgongona gĩkĩ-rĩ mwarĩ wa nyũkwa arakĩrĩ we mũirĩtu ũyũ rĩ nikio araciaragĩra ciana-rĩ nikio wacoka we nawe nĩ woka-rĩ waigĩrĩra ciana ciaku-rĩ watua ciana ciaku ciũgũnĩkĩ wakoma na mũrũme wa mwarĩ wa nyũkwa nĩkĩ githĩ ndwamũthũkĩria kĩgongona na nginya we oro nawe kĩgongona gĩaku no gĩgathũka kana kĩrĩhwo nĩ ciana ciaku gũthũkĩria kĩu nĩ kĩambĩrĩria kĩa mbara nĩ kĩambĩrĩria kĩa mbara o nĩ gũtuĩka nawe nĩ ũrabatara kũmenya atĩrĩrĩ no watarie ũguo kwao atĩ nĩkĩo ũrarĩhio nĩkĩo ũrarĩhio nĩ mbara ĩrĩkũ ĩno waikio thĩinĩ wayo we mũndũ mũrũme ũyũ nĩ ĩrĩkũ na tatiga ngũrie tu na ũnjĩtĩkĩrie no ĩkorwo ĩ mbara maita merĩ kana ũmwe na ũmwe no ĩkorwo ĩ mwena ũmwe na no makorwo maita merĩ ĩkorwo nĩ kwa mũtumia ũrĩa wathire na kana nĩ kwa mũndũrũme ũyũ watigirwo nĩwe wĩna mbara agũrĩ arĩa nwanyita marutanie na ngoma ciao nĩgetha one hakũrutio nĩ ngoma ciao mũthiro wake wonekere hau nĩ ndanyita igongona rĩrĩ ndikwenda gũtarĩria ũrĩa rĩkagwo no ũngĩhũra thimũ namba 0723 912 412 0723 912 412 na tondu ndina reverend ha na nĩ mũthuri mũrata nĩ ndamwenda mũno mũthenya wa ũmũthĩ ona nĩkenjerere tondu iria tũraria imwananĩria mũtendete no nĩ aragũkinyĩrĩria nĩ cia gũkũ no heane namba yaku no ndĩmĩheane namba yakwa nĩ 0721 929985 ngũcokerere 0721 929985 na nĩ ndakena tondu ndona we mũtarani mwega na nĩ ũrĩ kanitha nĩ ndĩ na kanitha njagia kũrĩa Mwĩki barabara ĩtagwo ACK Road
waikũrũka nayo guoko kuo motho bara ya 13 ya Kambura waikũrũka nayo nĩ gũkora kanitha wa kanitha kuria ruo hunjagia kuria niĩ hunjagia kuria hunjagia na nĩ ngũgũcerera manengo gũcerera mũthenya mwena wa ngeni ngũgũcerera ũkohe andũ acio mũthenya ũmwe no nginya ngũcerere ũkohe andũ acio kĩrĩra tondũ kĩrĩra rĩ na ũhoro ũyũ tũhunjagia rĩ itwaranĩtie ũũ o noguo tũraria ndithĩrwo itwaranĩtie ũguo atira andũ tũroima nja yo nĩgetha andũ arĩa tũhunjagĩria magetĩkia Ngai rĩ memenye rĩu na nĩgetha mamenye mathahu maingĩ kana kawe thahu no ucio ati wa mwire tu ucio ragikomire ko uragirire acha mathahu ni maitho thahu ta ucio ndwire mundu ndagerie guthie wira-ini hari okinyaga na ndino mwe wira-ini hari orutaga na ucio ni wa M-Pesa hoka mundu murume maria no ne mwire tu niwe mwene wira maria amwira karibu oha M-Pesa inere manorana o wira-ini atire gweterera yorugari tari yorugari uria tugire haria mandiko maroiga marikia kwanurana ri arandiragira kanjuria ingika atia wira wakwa ucoke tondu wathukire wathirire wothe tondu matuire nduka iyo kigongona eni makarura makimecenjia gitiga gutuika nduka gituika kigongona gia kurirwo umaraya no tharia uguo nigetha muone kanya ri Ngai ri muraika wa Ngai agoka akehera na akeheria wira waku arikia kuhera na eheria wira waku ri mugitigwo no tharia na umaraya thiini wa nyumba uguo mathagu ni mamithemba mingi muno ningugwita na ningukena no coke riu ningi wone nona au nare urutagira wira nona kiu kigongona hunjagia kiu orohetio nyiteke kiu onyiteke uge gaka ni guonoreria guku gaka gukonoreria guku kiu ni giathira na ni ho nginya mabishopu maingi mananeana kanitha wa Maremba Niende na kanitha kuitwo ni mai rugano rugatuikaga wira wari ucio ni kuguo maundu macio urauga maundu mekuo tiga maundu makararirie ni ngarari ciukaga hau ri angikorwo hetagirwo ritwa ria Ngai agathikiriria na akaigua na agacokia mahoya macio na akahingia ndakwira nama ndagetikira haganirwo ndagetikira ndakena muno ni urutani waku na ni ndautia muno Ngai arokuongerera ugi muingi tondu ugi ucio ukihota kugaira andu ri aria mataui nigetha maumenye ri ona kaba maiguage we aria tondu mugwi ni wikagi iguru ri ukemenyera njira uri ukauga nderirwo ri ndakoiga ndaiguire ndakoiga riu ana ni hoima kindu gigwitwo gutiana uguo maundu mothe gitio maundu mothe wendani oiguano. Thank you so much. Ngai amurathime.